Nĩ ngucanio ya gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũgũnda wa Embakasi Ranching ũrĩa wendeirwo gĩkundi kĩmwe kĩa andũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ mĩaka 20 mĩhĩtũku, no rĩu ũkoretwo ũkĩgũmĩrwo nĩ ngucanio mahinda kwa mahinda. Ngucanio icio ikuhĩrĩirie yumĩririe kiumia kĩhĩtũku kũrĩa gĩkundi kĩmwe kĩa nyanake kĩrarokire kũhanda itingĩ cia baconi mĩgũnda-inĩ ĩno na kũingatithia aruti wĩra arĩa marani mĩgũnda-inĩ ĩno makĩhanda na kũrĩmĩra nyeni na mboga iria handĩtwo gũkũ. Since then we've been farming without any problem until January this year when we started having goons coming around saying that the land belongs to them, that it was supposed to have been given to them from Embakasi Ranching, not us. Naguo muthenya wa mũthĩ gĩkundi kĩa mũgũnda ũyũ kĩyumĩria kũmunya itingĩ ici kĩhiũirwo nĩ matũkũ ya kũrĩa na mwandĩki a mohoro mekũrire haceke. Eni amugĩte ona thengia wa thirikari kũmerĩra kũmahe taitũ nĩguo kũnina ngucanio ici nginyagia ũmũthĩ matirĩ maciamũkĩra kũrĩ rumorĩtie thirikari kwanyũkia mũtaratara ũyũ nĩguo kũhonokia mĩgũnda yao gũthiĩ na tũrĩa nĩme. Tulikuwa promised na tutapewa title na rais na bado tujapokea. So niombi yetu bado tupewe titles hapa kwa hii shamba. It has taken long kwa sababu tulikuwa tunajua by mwaka jana mwezi wa 8 tutakuwa tuko na titles. So by now bado sisi tuko na ile karatasi tulipewa, tunaziita pink copy in Embakasi Ranching as tukigojea titles. Gũkire ũguo nĩ maugĩte cigana na matigwĩtĩkĩra rĩngĩ kũnyamaria mĩgũnda-inĩ yao ĩrĩa metheire na moko mao na makorĩ honge cia ũgitĩri kũhĩtana na imaramari ici iria iramanyamaria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.